mĩario kana woni o wothe ũngĩheanwo tabarĩra-inĩ ĩno tiguo woni wa ceceni ya Wega TV, ĩndĩ nĩ woni wa mũndũ kĩũmbe. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ceceni twendete twĩcagũrĩire twĩthurĩire tũkenagia nĩ gatũmenyithia ndeto kũringana na ndeto ihana. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kena mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya thingira wa mũthamaki. Tũcemanagia haha tũkĩaria, tũkĩrunga, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria, tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kuna nĩ twakũhe ndeto citarĩ cia mũhuhuto, ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde na iria twenjeire, iria tũmathĩte na iria tũruĩire. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio makwa ndirĩ ndĩracenjia ndigicenjio na korogwo ikara atia njĩtagwo ngĩtĩka mũthamaki togno kana TT mũcera wa mbari ya Kagu na hamarika merĩ mokũru wa thĩ niĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho mbere ituĩka na ndĩgĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ gathiori kũngũ maitũ na hunyo wake na nĩ gũtuĩka gĩkũyũ-inĩ tene ithũmba itiarĩ na itirĩ mũrimũ wa ngoro. Ithũmba nĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthendwa na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no atherũke kĩndũ na ngĩa igunike. Nyonete mbuthu ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩ mũihwana wa mbũia mbare ya gĩceru witũ kwega nĩ kũrĩa mũtomo gatũndũ mũthuri na ndungata ya kĩama harĩa yothe kĩarũma kuma kũrĩa riko rĩa Riverside na gaikena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na twagĩcemania thĩinĩ wa Foi wa Wega TV kana Foi wa mũthamaki thĩinĩ wa thingira wa mũthamaki na mũkĩwe ndigĩũkaga ndĩ ika no gũtuĩka no ndũgĩũke ndĩ ika no tondũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuĩka no tũkĩrĩ kũrangĩtuka biũ ndakinya merĩ ndakinya matatũ ndakinya kũrĩa metumi ndigi magũrũ ndaingĩra itũra rĩa kũrĩa Thũita kũrĩa Gĩthare ndacomora mũthuri wanyua wakwa mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mũrũgũ wa Kĩmari na Mũrũgũ wa Kĩmari nĩ mũcani wa njano nĩ wocanĩte njano ĩno nyitĩte na njara ĩtagwo njiarano kĩrĩma-inĩ na ibuku rĩngĩ o rĩothe ũngĩbatara rĩgiĩ ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ hatirĩ ũtangaja no kũmwarĩria kũgerera namba yake ya thimũ ĩkoragwo 0786750455 ĩkoragwo ĩ mbũgũ mũgwanja inyanya ithathatũ mũgwanja ithano mũgwanja ithano kĩbũgũ kũmĩthoma na Gĩkũyũ ngwĩciria nĩ kũrahĩngĩca nĩ twagĩthomire mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũngĩenda kũnjũria kĩũria no njũrie kũgerera namba yakwa kĩũmbe nĩ 0777145161 0777145161 nĩyo namba yakwa kĩũmbe. Facebook ndĩta mũthamaki togno TT mũcera witũ, Twitter na Instagram nĩ @president Kiruma, TikTok nĩ mũthamaki togno na YouTube nĩ thingira wa togno na tweranire tondũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgateng'era nawe harĩa Facebook mũgeni witũ tharamba kũgeithania oya thimũ yaku na ihenya tũteng'ere harĩa Facebook na ihenya twateng'era Facebook na ihenya twethe mũndũ gwitwo Wega TV KE jethe Wega TV KE tũrore tabarĩra ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka tiengĩ nĩ ĩno ya thingira wa mũthamaki. Twakora nĩ tabarĩra ĩno ĩrathiĩ na mbere ndĩmĩshare nĩ wega kũmĩshare thĩinĩ wa page yakwa nĩgetha mũndũ wothe ũnũmagĩrĩra tondũ andũ ndĩ na makiri ndarorete ngona potential audience nĩ 14.7 million arĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyenda na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnũmĩrĩra. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũnyita mũthuri na twĩnake ũgeni thĩinĩ wa studio citũ twarĩkia kũmũnyita ũgeni tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere kwaria ndeto ici na ingĩ nyingĩ. Wanyua wĩ thayũ mũno ndakena mũno ndiakĩra andũ ũmũthĩ nĩ thire kũrĩa Gĩitwa nĩ ũthire kũrĩa Thũita kũrĩa Thũita hetũkĩire Gĩitwa hetũkĩire Gĩitwa nĩ matũra marigainĩ. Ũhoro ũcio wothe nĩ mwega na nĩ ngwĩrĩtwo ndaingĩra oro ũguo ndikariganĩrwo gũkũgeithia nĩ Kagai Mũgacikũ ũrĩa wa kũrĩa Massachusetts kũrĩa Boston. Nĩ thayũ mũthuri nĩ anjĩraga maita maingĩ mũno kũgeithagie rĩu koguo nĩ kwenda gweka kamweke gaka nĩgetha ũgeithie mwĩroreri ũrore mang'ũriũ maya mena mũndũ ũgwĩtwo Wangari Mũngũi njoki ndiũĩ harĩa athiĩ no nĩ egũgĩũka na nĩ thayũ. Na ndona no aririkana atĩ ũngĩgatua gũthiĩ handũ na makĩria ũthoni-inĩ ndũkanatige mũndũ wĩtagwo kanua ndũkanatige ũngĩ wĩtagwo gũtũ na ũngĩ wĩtagwo ritho tondũ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka nĩguo na no ũthũrwo kũrĩa ũrathiĩ ũthoni tondũ ũthoni nĩ kũiguanĩra thoni nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kanua na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa thaka yathiĩ gũcaria mũkarĩ nĩguo ndĩaragĩrĩrio nĩ rika ĩkarĩrio nĩ ithe makinya kũgũrana na ĩkarĩrio nĩ athuri aitũra na nĩ njũĩ mũthĩ no twende kwaria maũndũ makoniĩ
wanake anake itu na iritu itu arugo turaria na no tukiuranie ri anake itu mathire ku airitu itu mathire marorire naku na tukiambiria no gikiugia atiri ni tondu wa hihi mwiroreri mundu utanjui ni njitagwo murugu wake marina ndimwithe kahunu wa mbere ya thume kuma metumi ndigi maguru muthuri wa rikaria maina maria manini matekagira ngotho nie nyumite itura ria Thuita kama caria roko 14 ande muiho na mbu ya mbere ya mbu kuma kuria gitwa ni ndikiri mwenjeri na mwendi kiria giki kia unduire witu na tukiaragia o muthenya koguo ni takio tuturagira na twikaga uguo ni tondu wa ruriri tondu ndigwiciria hihi kuri mundu ungikira oro uguo ambiririe kwariria andu ngona ni gutumwo mundu akoragwo atumitwo arute wira na hindi ria wira ucio karika ni akeheria maguru nake mundu ungi arute na gikiurie mwiroreri akuhiririe boyo uyu witu na nigetha turunge na tikumenya ithu ni gathenge mwania tunetwo na tukune gathenge mwania niguo mundu ugaga atiriri kahetukira haha keohete macambarica ati macambarica indi ru macambarica ni matu torogano nioro oro igwa kindu gitagwo nguru kwari nguru etagwo nguru ya mathaga na kuri nguru ungi etagwo nguru ya king'ang'a na nguru ya king'ang'a ri ni nguru ya king'ang'a ni yokaga kuri andu na kuri nguru ingi ya githaka kana ya irima ino ya mathaga ri ni kihi kirorete kurua iria ya irima ni mwanake we mutito-ini kana githaka-ini na ari nginya na kindu gigwitwo gathunu ga guikara na ndakoragwo na nguo haya na ngiona atumia ni amathinagia muno nguru iyo ri yeragwo igutura githaka nginya igitema nguru gwitema nguru ni kuga atiriri no muhaka ikoraga mundu mbere ya umirite githaka no nginya yambe yurage riu igoka gutahikio thakame iria yaitire kuria githaka-ini no eno ingi ya king'ang'a ri tiyo rakina kihuya igacoka ikahira igacoka igakina ndumo ni tondu mambura mairua ni magikinyire na tondu hau niho twageragira nigetha tugie na anake ri anake agukahikia airitu aitu ri na umuthi uyu ni urona airitu marahitahitana na anake tondu ni gukora mwanake haro ndiraiguire ati anake magithie kuria Inorero secondary anake aria akuru nikuo maki ati karia ni gakwa gatikahutio ni mundu haya karia ni gakwa gatikahutio ni mundu ukarigwo atiriri Gikuyu wari mugiro mundu murume kuonania giathu giathu ndikana ni wijaga ya murume kuri ya mundu murume kuri koragwo ngo iyo tutikwaria ndikora kuroria athuri no mundu murume wari mugiro kuonania giathu kono mugaci ko uma umuthi uyu ri akirikio kirendio kirendio kia hinya ni mundu mweru matu eni nigetha tuthire eni haya riu ri Njerua Nyamiti araiga ekundu gwitagwo Nyandu Nyandu East athini Kamakis Nyandu Kamisore Kapri mitambo-ini Maina Githae mitambo-ini na Elio D Jones akanjira kabisa my good friend na Maina Githae aranjira mutwe wa thi ndiu niko mutwe wa thi ni kuria mukuru-ini wahituka mukuru-ini town hau gukianda hanini utanakinya rwe rwitagwo rwa Thagana aranjira mitambo-ini na ndikatho muno nyu rwa gukorwo mitambo-ini mundu gwitwo Maina Githae na andu angere othe mitambo-ini muririkane namba yakwa ndamwira ni 0777 145 niyo namba yakwa kiumbe no nyandikire SMS no nyandikire WhatsApp na ngwikara ngiroraga ciuria ona na kinyambe ndengere WhatsApp ini na ihenya tona ngira direct ni muthenya wa muthi
nyone kana he mundu wandikite mundu witagwo Kinge aranjira ni tuned ne mitambo-ini muno namba yake irikite na 40 na wega muno Kinge na andu angi aingi muno aceke wa Kariuki na andu angi ya Cikoma Makejoerin ni andu aingi muno maranjira me mitambo-ini ona he mwari wa maitu ukoragwo Arizona witagwo Wanjiru aranjire mitambo-ini ni ngatho muno Wanjiru na me hamwe na Wanjugu onake Arizona na magaithike na Wanjugu witu akihigitwe ro muthungu witagwo Tifa andu ni maumagaraga ni twamuciarire na mburi agituika mucera no horo cio muthungu ucio no horo cio wothe ni mwega na Kagaimu Gaciko ni ngatho riu ri tukingira ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi ndera twari uhoro wigie wanake na wiritu turie mwanake uria wa teneri afati aikaraga atia hatutana bagwari uhoro wa mwanake uria wa hau kabereri na wa thiku ici ri tari turani uhoro wa mwana wa guciarwo nja wa kihiko mwana uciaritwo nja ya kihiko na kana wari mugiro na kana nigwetikiritio nyondo wa muru uria weragwo wa muru eke nguire gutiri kindu kiari goro ta kumenya ati ciana ciothe iciaritwo ni mutumia uyu na muthuri uyu ni kuga ati ciana icio ciothe ni cia kirathimo na mutumia ucio ciarite ciana icio na muthuri uyu ri nake akoragwo arathimitwo akarathimwo ni nyumba yao akarathimwo ni muhiriga akarathimwo na kuma miena yothe ati mundu ucio no athire gwite na umenye ni kwaroragwo muno ta uyu kone nyakiambi uragura mutumia wa mbere mugiku ni ageragia muno na nikio ona ndo mwanake tiwe wethuragira mutumia mwanake akinya handu ati ni araigua ni akunyitwo ni miutha ni akunyitwo ni njura ena njura njura ni arigua ni akwenda kugia na mukari mwanake ni angiahandire njohi mwanake riu nyumba ya nyina tondu teneri anake ni makoragwo na twanda tũigwa tona thiaga tũigwa akahia na akahanda njohi na njohi ya mũgĩkũyũ igongona ri yahandagwo to muthi rũciũ kanyuo haya na igakorwo ehĩte hihi ũgocio ri nĩ ũkũbatara gũcokereria tondu nĩ twari mũndũ wetagwo ndathe na ndathe nĩ mũhandi wa njohi ucio wĩna ũgo wa gũciarwo ati aigĩrĩra ndua harĩa na ndua menye ĩigagĩrĩrwo harĩa mahiga-inĩ mariko harĩa kamwena-inĩ nigetha igakĩrĩrio njohi ũkahĩa no ũtukũ ũmwe koguo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ĩkinyĩte ya kũruta igongona njohi yarĩkia gũtua mĩratina rĩ mwanake athiaga kũrĩithia akamwĩra atĩrĩrĩ baba njohi ĩyo rĩ nĩ yakwa akĩũrio nĩ ithe atĩrĩrĩ nĩ yake no ndakũmũtindĩka akũmwĩra atĩrĩrĩ agĩkorwo njohi ĩyo nĩ yakwa rĩ ta thiĩ wĩre ithe wa ng'ania ta thiĩ wĩre ithe wa ng'ania oke nĩ ndĩramũbatara rũciũ mũthuri ũcio no cio magoka makanyuanĩra gacohi karĩa gaka rĩu mwanake ahandĩte wona marĩkia kũnyua mainũka rĩ mwanake nĩ athiaga kũrĩithia akamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũkinyu no nyende kũgĩa mũciĩ o ta ũyũ waku akĩrathimirwo nĩ ithe akĩũria atĩrĩrĩ hihi meciria-inĩ maku rĩ no unĩire kara akĩmwĩra nĩ njoki kana no Wangarĩ agakĩrwo atĩrĩrĩ akerwo ngũgũtũma kũrĩ ithe wa njoki ũthiĩ ũmwĩre nĩ ngwenda tũtume ndũgũ nwaigua nĩ ithe wa mwanake ũratũmana kũrĩ ithe wa mũirĩtu akienda matume kĩ ndũgũ tondu mwanake na mũirĩtu nĩ moyaine no mbere ya maũndũ macio mothe rĩ ta mũtumia agĩkorwo nĩ mũtumia wa Nyakiambi ũrahikio rĩ mũthuri erwo nĩ ng'ania rĩ ndarũgamagĩra hau oragia mwanake kana hihi he mũirĩtu ũngĩ oĩ wĩ mĩtugo mĩega wa itũũra nigetha ndakae kũgĩa na rĩrĩ na kamweke ga kũrehe mũndũ hihi ũgacoka gũthũkia kĩ ũhiki wao rĩu kwa mũthuri athia agweterwo mũirĩtu ũngĩ rĩ kana mwanake kauga gũtirĩ ũngĩ rĩ acaragia marĩtwa mangĩ merĩ ona nĩ akũria kũrĩa wakinewe nigetha athiĩ aragũrithie marĩtwa macio moneke mbũgũrĩ cia itũũra rĩ cigũthiĩ gwĩtĩkĩria mũirĩtu ũrĩkũ kana gũgĩcukĩra mĩtĩ nigetha cietĩkĩra ũmwe rĩ kana erĩ rĩ mwanake athiaga akerwo nĩ ithe atĩrĩrĩ
aya eri mathurwo ri tathi urio mwe koguo ni kuga atiriri tondu we araunire omwe kara ri hihi mbugu cia mwira ona uria atagwetete koguo agwikora na mutumia tiwe wathurire athurirwo ni Ngai wathurire tondu gikuyu kiuga mbugu gwitu ni citagwo rwaini no mutauri wacio ni Ngai uguo ri ucio mutumia ni uthuro wa mwene nyaga magakiambiriria riu riu njuri uria yariri muthuri ni atumanirwo ena gacohi ithe wa muiritu tene njohi anyuagirwo kwa mwanake ithe wa muiritu agatumanirwo ne gwitiga kanua ne gwitiga gutu magagithie na uhoro cio gakiambiriria nigetha kinye handu njohi ya njurio inyuo na gucoke kugie na kindu gitagwo riri kumenya mucii atumia ni meragwo atiriri thii mumenye andu aria marahikia muiritu wanyu mukimenya kana andu aria kwao marimu makoragwo kuo no iguaga uhoro wa itara no gukinyuo njohi ngitagwo ya kariki-ini nigetha makerie matherie riri cikaro iria mwanake na muiritu maikaraga no menya kuri anake na airitu mathiaga magakinya nginya kunyua muma agetheca thakame kauma uri ungi agoka gakunda nake uri ungi agetheca agakunda nigetha hihi kaundu kau gatikana cokerere andu aya ri tondu mwana uri ithe ndanyuithagio muma ri niguo magathi magatherio maundu macio kana maundu mangikorwo mekire mare mugiro magithii uguo makaunirwo miti uhiu wa mbere yogoka utongoretio ni mwote na harika gwakinya handu gatuika riu ri no twende kuguraria twire ikana kwi mugambo nigetha turehe mugambo mbere ya twikite atia twikite guthie kugurariria mahiu maria turehete tondu mahiu nimo maguraragirio tondu wona warikia kugurariria mburi ciaku hau niho ciikagira girima ri wakoragwo guku matu-ini na gutire muhiriga ugirimaga matu tori ungi ni girima uri kwari ngumo muno reke tuge girima uri gikowe na ngumo muno no wa Anjiru tondu Anjiru menya niyo eneo hiu koguo tutingihota kumeheria haria cigagituka na cirekirwo gwirima ni undu waki ririkana mahiu maria mokaga guku makuraciria muiritu uyu mokaga na kahi kare na ngue mwiteithaguria nguku na nigetha kahi gaka karekerio gacoke muciiri ngurario no mwaka giekirwo na ihenya nigetha mahiu maya meke atia magurario kuma hau ri muhiriga naguo goko karia mburiria ciao yari ya mbere ya muhirigana niyo ya kugurariria ri cigagitigara icio ingi na icio ingi ni tukiuga atiriri hari ndathamburi hari thenge ya kirige hari kihunyuro kia mwengu na hari ya atumia muthia ri ni gucina ndara agerera mitaratara yo yothe muiritu ri na mwanake no na hari aragererio ri na guothe ni gucaria kirathimo ri mundu ucio ni hinya agathukia ki mwanake otanatuika muthuri ri umenya nake matiakagirwo anake maturaga nja tondu tutiari thigari anake nio makoragwo na njama ciao tondu ni kuri na njama ya ita ni kuri na njama ya ituika ni kuri njama ya king'ore ni kuri njama ya atumia na njama icio ciathirire ni ciahetirie muno tariu korwo njama ya atumia ni koragwo ikuo atumia ni manging'othetwo atumia ni mangithiete micii gwitia mburi kuri athuri aria mahuraga atumia ao gwitia mburi ni undu wa atumia aria manyararithagia athuri ao na ni kungigitwo magongona tariu uraigua ati andu anyanya aicio ni nio endia agiathu acio endia agiathu acio nio marendia agiathu ni mutino munene muno na bururi uyu ri ni kungikitwo igongona ria mwanya athuri maite maguta ng'ongo ciao ta kuria gwitu roko botini rũgongo rũu tuite maguta kuma kuria muhaka-ini witu na Gaturi twambatite nginya hakuhi kiria-ini ka Macharia athuri mathi mahitukanie mburi ni undu wa maundu maria marahanika na ngucanio iria ciikuo atumia nao metie mburi matherio na mekirwo ngwaro tondu atumia aitu hihi no meciria atiriri atio matire handu mena itemi me itemi inene muno tondu menya mutumia niwe muciari tariu githi gutiguka mbura na tuhande tuina gikana ne gatuika ya kimera haya
koguo twagirirwo twambe tutherie atumia nigetha to nio atumia nio mahandaga ri nio mekagira mbeu thi na kindu gitagwo murori mbeu iyo igatuika ya gwika atia ya kimera ni wega muno ndenda twambe twikirie ro hanini niguo ndirathone rukwaro na no nginya ndigiathike na rukwaro wathana no nginya njathike na ngithia gwathika ndona mundu retwo kama Eunice akanjira tuned Salimikeni Kihara Neri na kikanjira thayu I'm late but will catch up in YouTube ni ngatho muno ngithiria Kihara na Richard na maundu macio mothe ni mega ndu uhoro ucio ndokoro twacira ndeto citiganite na muthuri ti murugo wa Kimari no tugucokereria ndugekuhuthia mutambo ni amu turacoka thutha kairi atari coho ara me Facebook ara me Twitter ara me Instagram na ara me YouTube ni tunyitanire muno imwe kwa imwe turacoka thutha kairi atari coho tondu ona ndahikio ciarikia gutahikanio ni kuri miti imwe yakoragwo igitwo mateti warikia gutahikio no kirago wekagirwo ngingo ni turacoka thutha kahinda atari coho.